Ni mugomo wa manathi uria ukoretwo githie na mbere kwa ihinda ria thiku 34 kaunti-ini ya Naikuru. No riu manathi maya ni metikira guteaniria mugomo ucio thutha wa kuiguithania na thirikari ya kaunti iyo. Ni twacemania na anene a kaunti ya Naikuru thutha wa mugomo uria urathiaga na mbere, na ni twaiguithaniria maundu-ini maingi muno makiria na maria muno turoraga riria andu mathiete mugomo. Ati bata wa guthie mugomo muri andu igana rimwe mucoke muri andu 50 mutige 50 tondu na mungiheo kiria mwaheo na mutige andu angi nja mutiu na gata kuri kindu mwaheo. Koguo ni twaiguithaniria ati gutire mundu ona umwe ugutigwo nja. The union netikira kunina mugomo na nurses aitu magacoka wira not later than tomorrow, rucio mweri 5 thaa 2 rucini. Koguo andu aitu mathie na mbere na gwetha services in facilities itu ciothe. Ikinya ria manathi maya riukite thutha wa thirikari ya Naikuru gwitikira kuigwa mateta mao maria ni hamwe na kuiguithanio kwa mishara yao na kuhaicio ngathi. Maundu ma disciplinary process irathia na mbere nituiguithanitie nitukuruta nituku-withdraw ta thirikari. Nituiguithanitie tukumariha mushara wa December hamwe na mushara wa January. Na maundu maria monge mothe pending ta promotions nituiguithania tondu maundu maya ni ongoing tuguthii na mbere na ku-engage. Na ni twaiguithaniria ati promotions cikoragwo cigithii na mbere hindi ciothe, gutiri hindi cikarugama. It doesn't have a deadline. Koguo ona twanina 30% ndio tuheanite deadline, bado no kuri andu angi magakorwo makibatara kupromotwo. Mugomo ucio urari kigiriko kinene kuri aikari a Naikuru aria ni hamwe na Susan Karimi. Susan Karimi amathire urigiti kliniki-ini imwe ya mundu kiumbe mwena-ini wa Elbagon thutha wa kwaga utungata thibitari-ini ya muingi. Thibitari-ini iyo murigitani uria wa mutungateire amuthecire cindano, urigiti uria uroneka kwaga gukinyanira, kuona ati thutha wa ihinda o inini kuguru gwake gukiambia kuimba na kuruta giko. Ya hiyo mguu ikitungwa sindano, hiyo mguu inaanza tu kufura, hata yesi kutembea. Susan arauga ni acokire thibitari-ini iyo na kiheo dawa no itigana guteithia, na igeria riake ria gatatu gucoka thibitari-ini iyo riatungirwo ni uregani munene kuma kuri mwene uria wa muingatire. Nikarudi kwa hospitali, kaambia siku naambiwa mimi sindano, mguu yangu inapata shida. Riu Susan ararigitirwo thibitari-ini ya St. Joseph Nursing and Maternity Molo kuria ena haho ya kurwo ni kuguru gwake, kuona ni kwambitie kuora. Guthira kwa mugomo uyu gukite oriri President Uhuru Kenyatta, Minister wa ugima wa mwiri, Minister wa kigina na mwandiki mukaru thiini wa Ministry ya ugima wa mwiri maratabania giikaro na marigitari thingira-ini wa iregi mwena wa Mombatha kumatha kihonia kia mugomo wa marigitari guothe bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Monica Kagoni.